Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church. Gũkũ nĩkuo twĩtaga njatha-inĩ. Nĩ tũrĩ na igongona itiganĩte kũndũ gũtiganĩte, na andũ acio othe nĩ aruti wĩra hamwe na Kristo. Ngai witũ amarathime marĩ o kũrĩa marĩ, na Ngai witũ amatoranĩrie marĩ o kũrĩa marĩ. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus iria ihingũrĩtwo na iria itahingũrĩtwo, Bwana asifiwe sana. Ngai arathime arĩa maratungata kuo, na Ngai amamenyerere na amagitĩre. Na Ngai amahe thayũ o na amahe gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, ngakorwo ndĩna thayũ wa Ngai, na ngakorwo menyereirwo nĩ Ngai, na ngakorwo na ũtugi wa Ngai, na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai. Ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, itekũmaka nĩ ũrĩa thĩ ĩkwaria, nĩ ũrĩa thĩ ĩkuga, nĩ ũrĩa andũ mekwenda na ũrĩa matarenda, tondũ wĩra ũyũ ndũngĩruta ũkenie kĩrĩndĩ. Ũngĩruta ũkenie kĩrĩndĩ, nĩ ũgũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai, ta ũrĩa Saũlũ atũire ekaga akarakaria Ngai, tiga nĩ maguta ma Samueli, Saũlũ angĩakuĩte tene, ona angĩoragĩtwo tene nĩ Ngai. No nĩ tondũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria mathaithana na mahoya ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, Samueli nĩ aiguagwo, Ngai akaga kũherithia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Mwathani arogocwo mũno. Mahoya maku marĩa ũhoete maroiguo na marokinya harĩa magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũroetĩkwo nĩ Ngai, ũroiguo nĩ Ngai, na ũrohingĩrio nĩ Ngai maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ithathatũ 1173. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe wa thabatũ agĩthiĩ akĩgera mĩgũnda-inĩ ya ngano, nao arutwo ake magĩtua ngira cia ngano, magĩcihuta na moko makĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũthenya o ũmwe wa thabatũ, Jesu akiumagara arĩ o wĩra-inĩ wake me hamwe na arutwo ake. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra makĩgerera mĩgũnda-inĩ ya ngano, na arutwo ake magĩtua ngira cia ngano, magĩcihuta na moko, makĩrĩaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gũtua ngano, gũtua ngira cia ngano ti mehia. Ona kũruta ngano ĩno mahuti marĩe ti mehia. Mwathani arogocwo. No arĩa mona makĩrarakwo. Arĩa monire makĩigua thĩna. Arĩa maarĩ hakuhĩ nao makĩmatuĩra. Bwana asifiwe sana. Na makĩambĩrĩria gũcirithia Jesu Kristo nĩ tondũ wa ciana iria areraga cia kĩroho, nĩ tondũ wa andũ arĩa aarĩ atigĩre kanitha. Caitani ti arutwo ena thĩna nao, ona Afarisai matirĩ na thĩna na arutwo, no roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩ ũrona andũ aya no marĩgimara, andũ aya no marĩtũgĩra, na andũ aya no marĩgacĩra, na tondũ nĩ kwarĩ kũrathe nĩ anabii a Ngai ũhoro wa gũciarwo kwa Mesaya, nĩ kwamenyekaga ndaikara ihinda iraihu. Thĩna warĩ arĩa megũtigĩrwo kanitha, thĩna warĩ arĩa mekũnengerwo kanitha. Nao Afarisai arĩa mamũkuhĩrĩirie makĩona ũndũ ũcio. Na mona ũndũ ũcio matiakirire naguo makĩaria. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũthenya wa thabatũ gũtiarĩagwo, gũtiakagio mĩaki, ona ng'ombe itiakamagwo. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga kana nĩ moyaga matumbĩ ma ngũkũ mũthenya ũcio ciaga-inĩ cia ngũkũ, ndiũĩ. Ndimenyaga no nĩ tũgũtuĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, kaĩ mũgwĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ rũtha gwĩkwo mũthenya wa thabatũ nĩkĩ? Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrore wega maitho, no mwĩre mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũbucia ũreke ngũrore maitho thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrore wega na ndũgatigithĩrie. Haleluya. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩonaga kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho, kĩonaga kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho. Afarisai makĩrũthĩrĩria arutwo a Jesu Kristo, makĩrũthĩrĩria arĩa marangagĩra mwathani na makamũikaria akĩheana ũhoro mwega, makĩona mehia tondũ nĩ moina kĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ moina kĩ. Aya matiarĩ a thabatũ, ũguo no nginya mangĩarĩire na manyue. Aya marĩ a kũ break chain na watho wa thabatũ, ũguo matiahĩngĩkaga nĩ thabatũ. Mwathani arogocwo. No aya mareciria tondũ magereire moko-inĩ mao, maraingĩra thunagogi-inĩ ciao, maraingĩra hekarũ-inĩ ciao, mageciria Jesu na arutwo ake ta mohetwo nĩ thabatũ. Tera ũcio mũriganĩtie, tũtiohetwo ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ watho ũrĩa maingĩririe Afarisai aya nĩ wa ndini ya nĩ wa ndini kĩ katiguo maandĩko maroiga. No matiataũkagwo ũhoro wa thabatũ na ũhoro wa ũtungata nĩ woka kũgĩa na tofauti, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩgwatũka na aya noo marĩtaũrĩra andũ maandĩko gĩtũmi gĩa gĩtama kĩa hekarũ gwatũka. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Afarisai makĩhĩngĩka, makĩmwĩra nĩ mweka ũndũ mũru mũno, na nĩ mweka ũndũ wa kuna watho, mweka ũndũ mũtarĩ na rũtha. Bwana asifiwe sana. Mũkũrĩa nĩkĩ mũthenya wa thabatũ? Ona ti ngano ĩna thĩna, ta atĩ nĩ meka atĩa? Tondũ nĩ ta atĩ nĩ meka atĩa? Rekei tuge na hinya, tondũ nĩ meka atĩa? Cira ũyũ na ngĩũrũthĩrĩria ta mũndũ, ndonaga ta mamanegenagia na mang'ũrĩ ma ng'aragu. Nĩ ũrona mũndũ mũhũtu atũnganĩte na mũndũ mũhũnu. Bwana asifiwe sana. Ndonaga ta maũtuaga na njĩra ya gũkorwo o nĩ ahũtu, na aya nĩ marĩ na maroiga nĩ a Ngai mũne, tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai. Arabu mũcoke mũrĩe mũthenya wa thabatũ. Afarisai no nginya matue cira. Afarisai no nginya makuorote, tondũ ũroiga wĩ wa Ngai mũnene, no nĩ woina watho wa thabatũ, nĩ woina watho wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthoma na nĩ tũgũkĩigua. Raini ya kerĩ ĩroiga, na Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, kaĩ mũgwĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ rũtha gwĩkwo mũthenya wa thabatũ nĩkĩ? Ta thikĩrĩria mũgambo ũrĩa macokeirio nĩ Jesu Kristo. Haleluya. Matuĩro marĩa ũtuĩrĩirwo, Jesu arocokia ithenya-inĩ rĩaku. Cira ũrĩa ũtuĩrĩirwo no korotwo no konekana, Ngai ũyũ arocokia ithenya-inĩ rĩaku. Mehia marĩa ũtuĩrĩirwo, Ngai arocokia ithenya-inĩ rĩaku. Arutwo magĩkira ki, tondũ nĩ mamenyaga mũthamaki eha, tondũ nĩ mamenyaga mũrutani eha, tondũ nĩ mamenyaga gatũrũme ka Ngai keha. Haiya, ndũcokie na hinya. Nĩ mamenyaga Jesu eha. Mwathani arogocwo. Mũgũnda-inĩ ũcio marĩ na ũcio warĩ na ngano, Jesu arĩ ha? Na Farisai marĩ ha? Na arutwo marĩ ha? Haleluya. Mwathani arogocwo. No Jesu akĩrũthĩrĩria ũhinga wa Farisai, akĩmenya nĩ ngũtetera kanitha wakwa wa rũciũ. Nĩ ngwarĩrĩria kanitha ũrĩa ndĩratigĩra wĩra. Nĩ ngwarĩrĩria andũ arĩa ndĩranengera mũthĩgi nĩgetha marĩithie kanitha. Aya ndikũreka mathinĩkanio nĩ Afarisai. Ona niĩ ndiĩreka mũthinĩkanio nĩ ndaimono cia Farisai. Ndiĩreka mũthinĩkanio nĩ arĩa mamũthingataga o makano-inĩ manyu. Ndiĩreka mũthinĩkanio nĩ arĩa mamũtuagĩra cira rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aromuohora na Ngai aromwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Jesu akĩrũgama ithenya-inĩ akĩmenya ũyũ kanitha nĩ ũgũthira. Aya andũ nĩ megũthinĩkanio. Aya andũ nĩ mekũrũndwo nĩ watho wa Farisai aya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, tera ũcio mũriganĩtie, nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, ta mwĩre atĩrĩrĩ ũmũhehereire nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩrio nĩ Jesu. Mwĩre na hinya rĩu. Mũgũthũkĩre tondũ ndaraigua ũcio. Rũgama ũmuorote we. Nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩrio nĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩrio nĩ Jesu. Gũtiramakania Farisai maroiga atĩa. Gũtiramakania andũ marona atĩa. Gũtiramakania andũ maiguĩte atĩa. No Jesu akĩmacokeria nĩgetha atetere arutwo ake, nĩgetha arĩrĩrie andũ ake. Onawe we mũndũ wa Ngai nĩ ũkwarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre na hinya, onawe nĩ ũkwarĩrĩrio ũmũthĩ. No kwarĩrĩria Farisai meroreire, ũkwarĩrĩrio Asadukai meroreire, ũkwarĩrĩrio andĩki marũa meroreire, tondũ Jesu witũ ndarametigĩra. Ũkwarĩrĩria aruti a magongona makwĩroreire, tondũ igongona rĩa gatũrũme ka Ngai, igongona rĩ riri, nĩrĩo rĩhotanĩte. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie na ũtigage gwĩtua nĩ ũĩ maandĩko. Haleluya. Afarisai aya metuaga nĩ atho na nĩ moĩ kĩ? Nĩ moĩ kĩ? Haiyaĩ, nĩ moĩ kĩ? Metuaga nĩ atho? Metuaga nĩ atho? Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ o muoyo hau taniĩ nĩndĩrĩmwĩra rĩmwe oke arũinĩre gũkũ. Na nĩ njũĩ mwĩtuaga nĩ tiũĩ na nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Afarisai aya, haleluya, mwene kiugo, mwene maandĩko akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kiugo, ndetigĩrire, akĩmacokeria akĩmera, inyuĩ mwĩtuaga nĩ mũĩ na mũtio, kaĩ mũtathomete maandĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko marĩkũ maririkanio macokio ũhoro-inĩ wa mũthamaki Daudi? Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ. Macokio ũhoro-inĩ waũ? Macokio ũhoro-inĩ waũ? Wa mũthamaki na Daudi arĩ ũ? Arĩ mũthama? Arĩ mũthama? Daudi arĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Na tondũ arĩ mũthamaki, aikaraga haha ngoro-inĩ ya Ngai. Ngoro ya Ngai na Daudi nĩ ciatwaranaga, marĩ ndũgũ. Tondũ nĩguo maandĩko mekaga atĩa? Na gũtirĩ ndĩrekaga mathabu ma thamaki arĩa moheirwo mehia maingĩ ndĩrakora, ona tondũ Ngai endete Daudi nĩ amuoheire maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrakorire thakame ĩrĩa Daudi aitĩte nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩkuonia athuri rũkũngũ kũmatunya atumia. Hey. Bwana asifiwe sana. Ũhĩtũke na waku ũguo wĩna kamũbuto ka gaskati ka mabiriri ohete gĩtambaya wega ũguo Daudi amuone. Nĩ thĩ? Bwana asifiwe sana. Atũmane gwaku ũmũnengere mbũri cia igongona ũrege nacio mũkoke na nĩ mũtungue na figa 8 amuone. Ũgũkua na Ngai atigwo arĩo katiguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ maitho ma Daudi mationaga magongona ma Ngai, monaga atumia. Neyo nĩyo revelation ĩrĩa ndĩragĩire nayo. Mwathani arogocwo. No nĩ ngũkĩmwĩra gĩtũmi no ti ũmũthĩ. Tafakari ya babu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtagĩthomete atĩrĩ, ugai ĩ, kaĩ mũtagĩthomete atĩrĩ, haleluya, ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa, haleluya, rĩrĩa arĩ, rĩrĩa arĩ we mwene ona arĩa, we mwene ona arĩa, we mwene ona arĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko macio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, ũngĩenda kũmenya ũrĩa Daudi ekire, Samueli wa mbere. Mwathani arogocwo. Aingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩkora mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩhonoka. Mwathani arogocwo. Na athiĩ kwarĩrĩria nda, athiĩ kwarĩrĩria nda hamwe na arĩa marĩ nake, agĩkora mũthĩnjĩri Ngai, akĩmwĩra ũrotũra tene na tene nabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ona hĩndĩ ĩyo no kwainamagĩrĩrwo kĩ hanini. Rĩu ona no mũthĩ no kũinamagĩrĩrwo hanini. Tiga ona inyuĩ mũkaga kũngeithia mũrũngarĩte ũguo rĩ, ndiũĩ nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nyonaga atungatĩri arĩa angĩ mũramageithia atĩa, no niĩ nyonaga mũroka mwĩrũngĩte. Ndũkainamĩrĩre. Mwathani arogocwo. Gũkena nĩ andũ arĩa Nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya, na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtooria. Ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, gũtirĩtio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi agĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩkora mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wehokeirwo ũtungata mahinda macio. Tondũ ũthĩnjĩri ndũtũraga, nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo kwa ihinda, nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo matukũ manyinyi, nĩ kwĩhokerwo wĩhokagĩrwo mĩaka ĩrĩ kana mĩeri ĩrĩ, kana o mĩaka ĩrĩa Ngai witũ egũkwĩhokera. Ũrĩa wehokeirwo ũthĩnjĩri mahinda macio, Daudi akĩmũkora. Mwathani arogocwo. Magĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, makĩmenya matirenda taithi ya mũtungatĩri. Uga taithi ya mũtungatĩri. Tio marĩ na bata nayo. Bwana asifiwe sana. Ona matiarĩ na bata na ithandũkũ rĩrĩ rĩa mĩhothi. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ona matiarĩ na bata na kĩrĩa gĩikagio thĩinĩ wa baha. Ona matiarĩ na bata na nginya kĩrĩa kĩ paybill namba-inĩ. Matiarĩ na ba? Matiarĩ na bata. Nda ya Daudi yarĩ hũtu na yabataraga o kenyũ ka mũgate. Akĩmenya gũkũ kwĩna irio cia baba. Haiya, kwĩna irio cia baba. Gũkũ kwĩna mĩgate ĩigĩirwo baba. Na kwa baba witũ mĩgate nĩ kĩ? Wona twaria ũyũ ndadi aigĩirwo, no ekũnengerwo ũngĩ. Mũthĩnjĩri Ngai no ekũnengerwo mũgate ũngĩ. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ akĩmwĩra niĩ ndĩ mũhũtu na nĩ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, nĩ ndĩhingĩte mawaganu mothe, na rĩu ona nĩ hoete Ngai ona matukũ maingĩ ta matukũ mũgwanja, na ndĩrenda ũnyanyũrĩre kamũgate karĩa ũigagĩra Jehova. Na akĩongerera na Ngai nĩ anjathĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua nĩ Ngai warĩtie, ona wĩ kĩgongona-inĩ nĩ ũkũnea, no niĩ nĩ nyambaga gũtuĩria ndingĩkũnea ũguo we. Wahota kũhĩtithia mwathani arogocwo. Agĩthiĩ kĩgongona-inĩ akĩra mũthĩnjĩri Ngai he gĩa kũrĩa. Nake mũthĩnjĩri Ngai aigua guoya wa ũthĩnjĩri na guoya wa mũndũ ũyũ nĩ mũthama. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aigua atĩrĩrĩ nĩ kwĩhingĩtwo maũndũ maingĩ, akĩmenya nĩ ekũmũnengera mũgate ũrĩa ũigagĩrwo Ngai, nĩ ekũmũnengera indo cia gĩathĩ. Akĩũria Afarisai, inyuĩ-rĩ, tondũ mũroiga nĩ mũthomete maandĩko-rĩ, tondũ mũroiga nĩ mũĩ kiugo-rĩ, tondũ mwatuĩra kanitha wakwa wa rũciũ-rĩ, kaĩ mũtathomete maandĩko? Nĩ mũĩ mũthamaki wetagwo Daudi? Magĩthikĩrĩria. Kamũtathomaga mũkaigua ũrĩa ekire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa atonyire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩtia irio iria cigagĩrwo andũ a Ngai, nĩ tũratwarana. Agĩtia mũgate ũrĩa ũigagĩrwo. Haleluya. Ngũhe thiri ĩmwe. Mũgate ũrĩa ũigĩirwo Ngai gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩtĩtie wĩtie. Mũgate ũrĩa ũigĩirwo Ngai gũkũ, haleluya, gũtirĩ mũndũ wĩtĩtie, niĩ nĩ ngũwĩtia. Haleluya. Na warĩa wahũna nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu. Warĩa wahũna nĩ ũgũthiĩ rũgendo ũtekũhũma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ kaĩ mũtagĩthomete atĩrĩ, ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa aarĩ mũhũtu, we mwene ona arĩa maarĩ nake, ũrĩa aatonyire nyũmba ya Ngai, akĩoya mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai, akĩmĩrĩa, nake akĩhe arĩa maarĩ nayo, nĩyo ĩrĩa ĩtaarĩ rũtha kũrĩo nĩ mũndũ tiga no. Daudi onake no agerie, tondũ rĩrĩ oire mĩgate na akĩhe arĩa marĩ na kĩ ũguo. Korwo nĩ kwarumanagwo, onao nĩ manyitirwo nĩ kĩru. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ kwarathimanagwo, manyitirwo nĩ kĩrathi. Akĩmenya niĩ ndigũkua ndĩ kĩ, niĩ ndigũkua. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai etĩkĩrie mũgate ũyũ ũke moko-inĩ ma Daudi? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai arekererie Daudi anyite mũgate ũyũ, mũthĩnjĩri Ngai atarĩ ho, aũnengere arĩa marĩ nake? Bwana asifiwe sana. Daudi, kĩrĩa gĩatũmire mũgate ũyũ Ngai etĩkĩrie ũke moko-inĩ make na waigagĩrwo athĩnjĩri Ngai oiki, mwathani arogocwo, tondũ ũthĩnjĩri mũnene woimĩte thĩinĩ wa rũciaro rwa Daudi. Jesu mũrũ wa Ngai nĩ wa rũciaro, nĩ wa rũciaro ũguo. Kĩhumo gĩa ũthĩnjĩri mũnene na ũthĩnjĩri wa New Covenant woimĩte harĩ rũciaro-inĩ rwa Daudi. Mwathani arogocwo. Ũguo ũthĩnjĩri wa Daudi wakinyĩte tene wa mũthĩnjĩri ũyũ wĩhokeirwo kĩgongona ũgĩcoka, tondũ ũthĩnjĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi warĩ wa Jesu Kristo direct. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ndangĩarumire kĩhumo gĩa ũthĩnjĩri, Ngai ndangĩakararanirie na kĩhumo gĩa ũthĩnjĩri. Na nĩkĩo kuona mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ ndehokeirwo kũhe andũ acio mũgate, tondũ ndangĩataũkirwo nĩ Daudi weyoeire na ngoro yake. Nĩ aroiga, niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, niĩ rũciaro-inĩ rwakwa nĩho gatũrũme ke riri koimĩte. Mwathani arogocwo. Mũhĩrĩga-inĩ wakwa nĩho hinya wa ũhonokio umĩte. Ndarekererio ũyũ anengerane mũgate, nĩ ekũrumwo na andũ aya nĩ mekũrumwo, no niĩ ndamanengera nĩ kĩrathimo mekwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ũrogĩa na ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ kĩhumo kĩa irathimo na kĩhumo gĩa ũthĩnjĩri. Haleluya. Ũkĩamũkĩra kĩrĩa ũramũkĩra, ũkerathimĩrwo hamwe na rũciaro rwaku. Wamũkĩra, nawe ũkanengera arĩa makumĩte, nawe ũkanengera arĩa ũciarĩte na arĩa mũciaranĩirwo, ũkamanengera mũgate, na marĩa mũgate ũcio magatuĩka andũ a gũtorania rũgendo-inĩ. Mwathani arogocwo. Thiri yarĩyo gũkorwo mũhĩrĩga-inĩ wa Daudi, gũkorwo mũhĩrĩga-inĩ wa Jesu Kristo, nĩ wa rũciaro rũmwe na Daudi. Ũguo nyũmba ĩno yothe nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩ na no ngokĩrũaga ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. No rĩu andũ aya nao megwĩtwo Afarisai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩũrio, nake Jesu akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, kaĩ mũtagĩthomete atĩrĩ ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa arĩ mũhũtu? Daudi arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Daudi arĩ mũriũ waũ? Bwana asifiwe sana. Rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta Daudi aitĩrĩirio maguta nũ? Andũ aya maretua nĩ moĩ watho na nĩ moĩ gũthoma mũno, no Jesu akĩmaririkania ũrĩa atonyire nyũmba ya Ngai, akĩoya mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai akĩmĩrĩa, ningĩ akĩhe arĩa marĩ nake, nayo nĩyo ĩrĩa ĩtarĩ rũtha kũrĩo nĩ mũndũ tiga athĩnjĩri Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatano. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ mwathani wa gwathaga mũthenya. Mũrũ wa mũndũ, tũthome hamwe. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo thabatũ ĩno mũratĩĩa, nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũmĩatha, nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũmĩarĩria. Korwo ũrĩa mũtĩĩte thabatũ nĩguo mũtĩĩte maathani ma Ngai, korwo ũrĩa mũtĩĩte mĩthenya ya ciathĩ cianyu nĩguo mũtĩĩte maathani ma Ngai. Afarisai aya mũngĩrĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũraini ga gatandatũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa thabatũ, atĩ nĩatonyire thunagogi akĩrutana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ mehera ũhoro-inĩ wa ndĩa na mbara ya nda nĩ yathi, na nĩ matarĩrio kĩ kiugo ũrĩa kĩro ũhoro wa kũrĩa maringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo ũ. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ twaingĩra irũngo-inĩ rĩngĩ rĩu. Haleluya. Mbara ya nda nĩ yeka atĩa? Tera ũcio mũriganĩtie ta nina mbara ya nda, nina mbara ya irio. Na mbara ya irio nĩ ikoragwo ĩ nyingĩ ona kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo itendaga mũno ũhoro wa maruga, tondũ irio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa thabatũ, atĩ nĩatonyire thunagogi akĩrutana, na kũu kwarĩ mũndũ wonjete guoko kwa ũrĩo. Haha nĩho ũhoro ũrĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, Afarisai mendaga atĩa? Matũnegenerie ngima-inĩ, matũnegenerie ngano-inĩ. Haleluya. Manegene nĩ twarĩa mũthenya wa thabatũ. Ĩĩ, no mũkĩnegene tondũ irio twekĩra nda-inĩ citũ. Ĩ nacio ciama na morirũ-rĩ, mũfarisai ũyũ-rĩ, iria Ngai aringĩte kĩgongona-inĩ gĩake-rĩ, ũrenda gwĩka atĩa nacio? Iria Ngai aharĩrĩirie kũringa-rĩ, ũrenda gwĩka atĩa nacio? Andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie kuohora-rĩ, ũrenda kũmaroria kũ? Kana ũrenda marorio kũ? Andũ arĩa Ngai ahonetie-rĩ, maragũtura nakĩ? Andũ arĩa Ngai aririkanĩte-rĩ, ũramoria kĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa thabatũ, ũguo thikũ mũgwanja nĩ ciathirire rĩngĩ, na magĩtũngana, na Jesu akĩingĩra thunagogi na akĩambĩrĩria kũrutana. Na kũu kwarĩ mũndũ wonjete guoko kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie yaya nao athuri a kanitha nĩ mambĩrĩria cira. Haleluya. Mwĩre na hinya nĩ mambĩrĩria cira. Masekretari ma kanitha nĩ mambĩrĩria, Afarisai nĩ mambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na thiri ĩ haha, mũndũ ũyũ onjete guoko kwa ũrĩo. Haleluya. Na nao andĩki marũa na Afarisai magĩikara mamũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ marona gĩkĩ nĩ kĩonje, Mwathani arogocwo. No magĩũkokia itĩ ciao mbere, mone Jesu akĩrutana thunagogi, na maraikara makĩrũthagĩrĩria kĩonje, makarũthĩrĩria nje. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mone ũrĩa egwĩka. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgetigĩre. Ndũgetigĩre kũruta wĩra ona ũrĩkũ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũgetigĩre kũruta wĩra ona ũrĩkũ. Githĩ ndũraigua aya nĩ gũcũthĩrĩria maracũthĩrĩria marĩ akenu, maracũthĩrĩria nĩ wendo ũrĩa menaguo wa kĩonje kĩu, maracũthĩrĩria nĩ tondũ wa ũrĩa marathikĩrĩria kiugo gĩkamaingĩra, maracũthĩrĩria nĩ ũru wa ũrĩa kĩrĩndĩ gĩoka kuohorwo, wa ũrĩa kĩrĩndĩ gĩoka gũteithĩka. Maraigua ruo magaikara macũthĩrĩirie kĩonje. Ritho rĩmwe nĩ mũĩ ũrĩa mwĩtaga haha, karitho kamwe keha na kau kangĩ keha. Mwathani arogocwo. Magĩikara macũthĩrĩirie. Haleluya. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo cigũikara icũthĩrĩirie, no kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkuona no ũkwamũkĩra na moko maku merĩ. Thũ ciaku nĩ igũikara icũthĩrĩirie, na akorwo kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkinyu nĩ gĩkinyu, thũ ikĩendaga na itekwenda. Ũtugi wa Ngai ndũkwagaga gũkinyĩrĩra tondũ thũ nĩ icũthĩrĩ. Merei ona mekĩre macicio. Kathũ tarĩ ũcio mũriganĩtie tondũ ũrera ũcio mũriganĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona mwĩkĩre macicio. Haleluya. Ona mũmaigĩrĩre haha. Mũikare mũnjũthĩrĩirie. Kĩrĩa Ngai arenda kũnengera no ekũnengera. Kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ngũgĩa no ngũgĩa. Ũtugi ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ngwamũkĩra no ngwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Onawe kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũgĩa, ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩo mekũnoga maitho tũhũ. We ndũrĩ na thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Thũ ciaku iria cionaga ta ũtangĩkinya na ta ũtangiumĩra cigũikara o cirũthĩrĩirie na ikũrema ũcio no. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Koja nawe ũgoka ũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Makona tarĩ maitho maraira. Nĩ ahĩtũka i Ngai nĩ arathimwo. Ona kwamũkĩra nĩ amũkĩ. Haleluya. Ngai reke thũ ihingũrie maitho biũ tondũ kĩrathimo gĩaku no gĩgũtũkinyĩrĩra. Ũguo itikũhinga maitho, nĩ ihingũrie. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekuohora, no ekuohora. Kĩrĩa Ngai oigĩte no ekũrathima. O icũthĩrĩirie atĩa? Haiya, o icũthĩrĩirie atĩa? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩrĩa wonaga ta ũtangĩgĩa, ũkũgĩa thũ o icũthĩrĩ. Mwathani arogocwo. Aya magĩikara mekĩte atĩa? Mendaga kuona kĩ? Mone kana nĩ angĩhonania mũthenya wa thabatũ. Nĩ mariganĩrwo. Nĩ marigane? Nĩ mariganĩrwo nĩ ũrutani wa Jesu Kristo. Tondũ amerire harĩa mbere, we nĩwe mwathani ũrĩa wathaga kĩ? Ĩra ũcio mũriganĩtie kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũria kĩririkano. Nĩ mariganĩrwo atĩ nĩ amerire we nĩwe wathaga. Na rĩu ningĩ me thunagogi-inĩ ciao na hekarũ-inĩ ciao maikarĩte ũguo macũthĩrĩirie mone kĩonje matũraga nakĩo, kĩonje mahoyaga mbia nacio mabũrũri-inĩ ma na nja, kĩonje mehũnagia nakĩo, matikwenda kĩhonio tondũ nĩ mũthenya wonje ũrĩa twĩ naguo. Ngai tũhonie maitho-inĩ ma thũ citũ. Thũ ikĩendaga na itekwenda no tũkũhĩtũ na tũgũtiga mekĩte atĩa? Tũgũtiga mekĩte atĩa? Tondũ marenda kuona ũyũ mũrũ wa Ngai kana nĩ amaiguire na kana nĩ moĩ nĩ wene kanitha. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha wa Theofilo. Twĩ gũkũ mĩaka ikũmi, mĩaka ikũmi na ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũtiendaga kiugo kĩigĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Tũrĩ ahonoku biũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ mone kana nĩ angĩhonania mũthenya wa thabatũ. Nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitangĩra. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ njũĩ Asadukai, nĩ njũĩ Afarisai, no maretha ũndũ wa gũthitangĩra wĩra ũyũ. Na tondũ nĩ mekuona, haleluya, Bwana asifiwe sana, ndũkariganĩrwo nĩ gũtambũrũkia guoko gwaku gwatha ũtũhonokie nakuo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũgwethwo na nĩ tũgũcũthĩrio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no tondũ mũhonokania nĩ ahonokanagia, tũhonokie nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũririkane nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Nĩ kũrĩ metereire ũbacane, ndwĩbacana nĩ hĩndĩ magũrũ mekũgĩa na kĩ? Nĩ hĩndĩ magũrũ mekũgĩa na kĩ? Ta ihinya na haha ũguo gakere onakorwo gatingĩihũria kiro kambĩrĩrie kũihũ tondũ nĩ ũgwĩkinyĩ. Mwathani arogocwo. O thũ ciĩkĩte atĩa? O thũ ciĩkĩte atĩa? No gũtuĩkania kĩrĩti-inĩ kĩa nduma, ũtuĩkanie werũ, ũtuĩkanie maruo, ũtuĩkanie mĩrimũ-inĩ yothe. O thũ ciĩkĩte atĩa? O thũ ciĩkĩte atĩa? No ndũgũtuĩkania wĩ wiki, tondũ Daudi ndariganĩirwo nĩ arĩa marĩ. Ngĩtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ, ona arĩa ndĩrĩ nao no ngũmanengereria kĩrĩa kĩmegiĩ, no mũkwamũkĩra kĩrĩa mũbatarĩte, tondũ ndiĩtorania ndĩ nyiki. Kĩrĩa ngũmũnengera mwamũkĩre, kĩrĩa ngũmũgaĩra mwamũkĩre, tondũ rũgendo nĩ Ngai ũrũharĩrĩirie, nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, tondũ Daudi ndeyendire. Ngai ũkĩnduta gĩkĩro gĩkĩ, ona aya manengererie gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ngĩkinya ikinya rĩrĩ, ona mamũkĩre ikinya rĩu rĩngĩ. Ona inyuĩ mũtigũthiĩ mũrĩ inyuiki, nĩ mũkũnenganĩrĩria kũrĩ ciana cianyu, kũrĩ athuri anyu, kũrĩ atumia anyu, tondũ Daudi nĩguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Daudi nĩguo na megũtigwo macũthĩrĩirie atĩa? Na atĩrĩrĩ, ugai ĩ, na atĩrĩrĩ, ugai ameni. Ici thũ Afarisai aya na andĩki marũa, haleluya, no mekuona kĩheo gĩaku gĩkĩambarara, no mekuona wĩra wa moko maku ũkĩrathimwo nĩ Ngai, no mekuona rũciaro rwaku rũgĩtũgĩra na rũgĩtherema, ndaimono ikĩendaga na itekwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ ũndũ matekua. Haleluya. Na nĩ kũrĩ angĩ me harĩa maikarĩte thĩ metereire mone kana nĩ ũkũho, tondũ mendagia mbaũ kwao, na nĩo mbaũ mendagia raithi cia gũtuma mathandũ. Haleluya. Maikarĩte ũguo magũcũthĩrĩirie kana guoko kwa ũmotho nĩ gũgũkũnjũka. Ũyũ Ngai nĩ egũkũnjũra kĩrĩa gĩaku gĩothe gĩkũnjĩtwo nĩ ndaimono. Othe cikarĩte ũguo icũthĩrĩirie, Ngai ũyũ no ekuona wondi ũyũ wa kũgũrũ ũgĩtuĩka wa gũgũthira. Ngai ũyũ no ekũreka hinya ũcio waku ũkumĩte ũtuĩke wa gũgũcokerera othe icũthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Metereire mone kana hihi we no ume riri-inĩ ũcio ũthiĩ riri-inĩ ũcio ũngĩ. Merei, hingũriai maitho, hingũriai maitho, kĩama gĩakwa gĩgũka o mũkonotete maitho, ũtorania wakwa ũgũka o mũhingũrĩtie maitho, hinya wa gũtorania ũgũka o mũcũthĩrĩirie, hinya wa ũgima wa mwĩrĩ ũgũka o mũcũthĩrĩirie, na ũtonga wakwa ũgũka o mũcũthĩrĩirie. Amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩre ũtonga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mwamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O thũ icũthĩrĩ, arabu marenda mone kana we kwanyu nĩ mũhona, tondũ mũrimũ ũcio wĩ naguo nĩguo woragire gukaguo, nĩguo woragire cũguo, nĩguo woragire tataguo, wa gwĩthuna moko na wa gũkua mwena ũmwe. Mũrimũ ũcio o ũcio ũcio Ngai egũka ũnyorothe, na o hau hau noho Ngai ũyũ ekũgocerwo, noho Ngai ũyũ ekwambararĩrio, noho Ngai ũyũ egũtũgĩrĩrio, o thũ icũthĩrĩ. Haleluya. Ta rĩu inyuĩ haha gũtirĩ mũndũ ũngĩkua takinyĩtie mĩaka 90. No nga mũndũ ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo wĩna mũrimũ ũmakagia andũ, ũragaga andũ no nyinyi. Haleluya. Ũgũtambũrũkia mĩaka wega na wĩrĩire tũindo twaku wega o thũ icũthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Arabu marenda mone kana nĩ ũgũtũ mahũraga thimũ, we nyina wa ng'ania, ithe wa ng'ania no mwega, ona ndarĩ handũ nĩ hĩndĩ ararĩa gĩtheri tondũ metereire ribũ. Ũgũtũra ũmacũthĩrĩ. Halo, nyina wa ng'ania nĩ mwega, ĩĩ ona e riko nĩ indo aratha tondũ nĩ aroimire gĩtanda-inĩ. Ĩĩ o mũcũthĩrĩ o mwetere. Bwana asifiwe sana. Thũ citũ nĩ mũgwetangĩrĩra. Kĩrĩa mũrorota gĩtingĩoroteka. Kĩrĩa mũrenda kũhukia gĩtingĩhuka. Afarisai na andĩki marũa makĩona Jesu nĩ arũgama kĩgongona-inĩ, ona meciria mao magĩthama kĩhunjio-inĩ, makĩambĩrĩria kũrũthĩrĩria kĩ? Makĩambĩrĩria kũrũthĩrĩria kĩo? Makĩambĩrĩria kũrũthĩrĩria kĩ? Na makarora kĩ? Jesu kana nĩ ekũhona, tondũ nĩ mũthenya wa kĩ? Haleluya. Watho ũrĩa wĩkuo ithuĩ ndũratũmakia, watho wa makanitha ndũratũmakia, watho wa ithomo ndũratũmakia. Ũyũ Ngai ekũringa ciama o mũcũthĩrĩirie o mwetereire. Haleluya. Cionje itiĩthiĩ nĩ tondũ wa certificate, ithuĩ itiĩrũgarũga nĩ tondũ wa madigiri. Haleluya. Itiĩhona, mĩrimũ ndĩhonwo nĩ tondũ wa madiploma, nĩ tondũ wa roho. Ũguo ciama ikũringĩka, Afarisai na andĩki marũa na andũ arĩa athomu o macũthĩrĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana. Me magĩikara macũthĩrĩ ũguo, nĩ njũĩ nginya nĩ marigithaga maitho. No ũyũ mũndũ ma tondũ ma arutaga wĩra nginya mũthenya wa thabatũ. Kũrohitia gwĩtwo waruta koro. Kwĩrwo ti ihinda rĩa kũhono. Haleluya. Tondũ mamenyaga kũngĩtwo mũndũ wĩna ibataro, mũndũ ũyũ nĩ akũranĩte wonje wake, nĩ akũranĩte ũhũthũ wake, nĩ amenyaga, nĩ mamenyaga no oime. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ta meharagĩria gũthiĩ kũmũhingĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai. Thũ citũ cigũikara o icũthĩrĩ na nĩ ũkumĩra, nĩ ũgũtobora. O thũ ciĩkĩte atĩa? O thũ ciĩkĩte atĩa? Nĩ ũgũtobora. Geithia ũcio high five ũmwĩre nĩ ndona ũgĩtobora, nĩ ndona ũkiumĩra. O thũ icũthĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre na hinya nĩ ndona ũkiumĩra. Haleluya. Nĩ ngenagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Habakuku. Habakuku erirwo nĩ Ngai andĩke kĩoneki gĩake na kĩ? Nĩgetha nginya ona andũ arĩa othe me ihenya-inĩ meke atĩa? Bwana asifiwe sana. Naragĩrio nĩ Ngai oimĩte kĩrĩma-inĩ gĩtagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Bwana asifiwe sana. O nawe andĩka kĩoneki gĩakwa na ndemwa nene. Wandĩke kĩoneki gĩaku na ndemwa nene. Niĩ nyandĩke gĩakwa na ndemwa nene. Thĩ ĩno yothe yone na ĩtho. Na ũyũ mũndũ, ũyũ mũndũ wa ithĩra ũyũ nĩ egũto. Wĩĩte wa mami wanyu nĩgetha ũtorie. Ũyũ ũyũ wa waithĩra na mahĩnja make no egũto. Ũngĩenda gũtoria ndũkaneĩte wa mũthuri. Haiya, wĩĩte wa mami wanyu. Ũyũ wa waithĩra no egũto. Thũ ikĩendaga na itegwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩĩte wa mami wanyu na uge niĩ ndĩ wang'ania na mahĩnja make na no ngũto. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Thũ ikĩendaga na itegwĩka atĩa? No tũgũto na igũikara ciĩkĩte atĩa? Icũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Atĩ mone kana nĩ angĩhonania mũthenya wa thabatũ nĩgetha mone ũndũ. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie, ta ikara thĩ hanini. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tũtungataga Ngai ũrekagĩrĩria roho wa discerning spirit. Na roho ũyũ rĩ, ũthomaga nginya meciria ma andũ, ũthomaga nginya ngoro cia andũ. Ngai aromũhe discerning spirit, mũtaũkwo nĩ meciria ma thũ cianyu, mũtaũkwo nĩ meciria marĩa matamwendagĩra maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nowe akĩmenya meciria nĩ atigire kũruta wĩra, akĩmenya meciria, nowe akĩmenya meciria, ehe, agĩka atĩa? Akĩra mũndũ ũcio, Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmenya meciria ma Afarisai na andĩki, athoma meciria mao akĩmenya wona ndeta mũndũ ũyũ haha, ici ithuri cia kanitha iguo ciĩ ndungu nĩ ikũhingĩrĩria mũndũ ũrĩkũ, ici aca nĩ ikũhingĩrĩria mũndũ ũrĩkũ, ndagakinye harĩ mũthamaki wa thamaki. Jesu akĩmwĩra, we ta rũgama o hau ũrĩ. Nake akĩmenya, ũ niĩ ndingĩrũgama haha, nĩ kũguthũka njũke hau ũrĩ ndũgame hakuhĩ, tondũ hena security. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre, ũ haha ndetĩrwo ti haiganu, ona ni nĩ nguoya ikinya rĩa wĩtĩkio thiĩ nginya harĩa mwathani arĩ, nĩgetha njiguithie Afarisai ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũro ithe itũ ũracũnga mũthenya? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta rũgama hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hau ũrĩ nĩho wetĩrwo, hau ũrĩ nĩho ũrerwo ũrũgame. Bwana asifiwe sana. Na hau ũrĩ, hau wetĩrwo nĩ harĩ na ikinya rĩa wĩtĩkio ũrabatara gũkinya, umagare kĩgongona-inĩ uge nĩ haha ngũrũgama, na haha nĩho security ĩrĩ, na haha nĩho ũhonio ũrĩ, haha nĩho ũgitĩri ũrĩ. Haleluya. Na kwanja tiga ũguo, ugai ameni. Ũkiuma haha ũrĩ, aya ti Afarisai, mamu wa reverend wĩ mwega, ũgĩũkĩra haha werwo ũkĩre ũtige wa mwĩhiũrĩ, tondũ no nginya wĩtĩe nĩ tondũ wa harĩa wete, ũmwĩre ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Waga kwĩhiũria nĩ ha? No nginya ũgĩe na mwĩtĩo nĩ tondũ wa ũrĩa wa gũkũrana, no nginya ũgĩe na mwĩtĩo nĩ tondũ wa ũrĩa wa gwĩta, na acio matanetwo no nginya ũmehiũrĩrie, ona gwakorwo gũtirĩ na gũkũ, ũ make sure nĩ wahiũria kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrĩa wa gwĩta ndetanaga o atĩa. Haha nĩ hekĩrĩtwo mbaria nĩ Afarisai, nĩ hekĩrĩtwo mbaria nĩ andĩki marũa. Jesu akĩmenya meciria mao, wona ndeta altar call, aya aca Afarisai megũthiĩ kũhingĩrĩria mũndũ, akĩmwĩra rũgama hau. Rĩrĩa erirwo arũgame, matũ make makĩigua nĩ gwĩtwo ĩko atĩa, akĩmenya inyuĩ andũ a kanitha na Afarisai nĩ hanyuci. We agĩthiĩra, Bwana asifiwe sana, harĩa mwathani agĩthiĩ akĩrũgama oro hau, meroreire atĩa? Gũtirĩ mũriũ wao wetirwo, gũtirĩ ona ũmwe wao wetirwo, o ũyũ warĩ na thĩna nowe worotirwo, o hau ũrĩ na thĩna waku noho kuoroterwo, na noho wetirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Afarisai merore, andĩki marũa merore. Na ũgĩũkĩra hau ndũgokĩre ũguo. Ũ make sure nĩ mamenya nĩ wokĩ. Bwana asifiwe sana. Ũ make sure nĩ mamenya nĩ weka atĩa. Na nĩ wehiũria hani ta wĩhiũrie. Eni, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No nginya thũ citũ imenye tuonwo twĩ gũkũ itĩ-inĩ, tuonwo twĩ harĩa tũikarĩire, ona mekĩrĩte mburoko, ona marĩ athuri a kanitha, ona marĩ atumia a kanitha, twetwo me hau, ciana ciao ciatigwo, twetwo me hau, ciana cia thamaki itinetwo, ciana cia magavana itinetwo, ciana cia maseneta itinetwo, twetwo kũrĩa rũkũngũ-inĩ, twetwo kũrĩa thĩna-inĩ, twareharehwo nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nginya metha-inĩ ya thama, twetwo maikarĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu kwa nding'ũri guokirwo ngĩtwo ngĩiya mĩanga yene o hau hau mĩanga-inĩ ĩyo, ugai ameni. Ndaiyagĩra njũgũ na thukuru na kũu matikahũte, ndarĩ mũgĩ ndohĩgire tene. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũgĩ nĩ mũ kwanyu gũtarĩ ũkaiya, no we no ndũkana. Mwathani arogocwo. O hau hau mĩanga-inĩ ĩyo ngĩinũka nayo, o hau ngĩtĩrwo ũka. Rĩu ona ndũrĩhukũragia mĩanga ya andũ, ũrĩhukũragia ngoro iria ithikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩhukũragia arĩa mathikĩtwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩhukũragia ngwacĩ cia andũ, nĩ ngoro ici ithikĩtwo nĩ mũcukani ũrĩhukũra. Bwana asifiwe sana. O hau hau, haleluya, kwarĩ ciana cia itonga, kwarĩ ciana ingĩ thomu, no hau hau ugai ameni. Afarisai macũthĩrĩirie na andĩki marũa macũthĩrĩirie, kĩrathimo kĩa Ngai gĩgĩtũkinyĩrĩra, onawe kĩrogũkinyĩrĩra, mũgate wa muoyo ũrogũkinyĩrĩra, hitho cia matu-inĩ irogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Atĩ magĩikara mekĩte atĩa? Mone kĩ? Kana nĩ ekũhonania? Nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Ikia moko, thiĩ ũkoige caitani. Ikia moko, thiĩi mũkoige. Haleluya. Thiĩi. Haleluya. Merirwo, haleluya, moigire mone kana nĩ ekũhonania mũthenya, nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Ugai na hinya, nĩgetha mone ũndũ wa gwĩka atĩa? Jesu akĩmenya gũtirĩ kũndũ mangĩtwara riboti, tondũ igũrũ nĩ kwa Jesu na nĩo maharũrũkirie mũcukani kũ. Ũguo ndaimono ona ciamenya Jesu nĩ aciarwo, nĩ kũinaina ciekire atĩa? Gũtirĩ kũndũ mũgũtũthitanga, tondũ igũrũ nĩkuo gwitũ. Magũrũ ma Ngai makinyangĩte gũkũ thĩ matũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No thiĩi mũko andĩkai riboti wega. Bwana asifiwe sana. Andĩkai riboti, thiĩi mũgathita. Haleluya. Ũramakio nĩ kĩ wĩ mũndũ wa Ngai? Nĩ thitango cia kĩ irakũmakia? Mũtithome njigue. Raini ya mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Kiugei thutha wakwa, nao andĩki marũa na Afarisai magĩikara macũthĩrĩirie mone kana nĩ angĩhonania mũthenya wa Thabatũ, nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitakĩra. Nĩgetha mone ũndũ wa kũmũthitakĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga kanana. Nowe akĩmenya meciria mao, ugai ũguo. Akĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũkĩra ũrũgame hau gatagatĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo arũgame ha hau a hau, nake akĩũhĩ akĩmenya nĩ ngũrĩra irimũ ici. Ũguo kwĩ hĩndĩ ya kwĩhitha. Nĩ ngweherera irimũ irĩkũ? Nĩ ngweherera imũndũ irĩkũ? Tondũ nĩ imũndũ irimũ nĩ ngĩgu, ona no igũtege ũkiumĩra unĩke ningĩ guoko gũkũ kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ matirenda wamũkĩre kĩrĩa gĩgĩa. Haleluya. Ũkĩra ũrũgame hau gatagatĩ-inĩ. Nake agĩũkĩra akĩrũgama o hau. Nake Jesu akĩmera, ngũmũũria atĩrĩ, kwĩna rũtha gwĩkaga wega mũthenya wa thabatũ kana gwĩkaga ũru? Gũtũũria muoyo kana kũnina? Bwana asifiwe sana. Nake akĩmaroranga othe, agĩcoka akĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, haleluya, tambũrũkia, tambũrũkia. Nake agĩka, nakuo guoko gwake gũgĩcoka. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue Saitani, tera ũcio mũriganĩte, tathikĩrĩria ũigue ndaimono, tathikĩrĩria ũigue njuku, tathikĩrĩria ũigue rũmena, toiga na hinya. No rĩrĩ, andũ acio makĩrakara mũno ta magũrũkĩte. Hau ũbatiĩ gũthekera Saitani. Ũkũrathimwo andũ magũrũ. Ũguo wona andũ magĩkũhũra ũkamenya nĩ kũgũrũ, tondũ marona kĩrathimo. Ũkũririkanwo nĩ Ngai nginya andũ meke atĩa? Tondũ ndaimono cia ũgũrũki nĩ cia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo maandĩko maroiga? Ndũ ya bishop no yuge ũrĩa arenda kuga. Mwathani arogocwo. Atĩ no rĩrĩ, andũ acio makĩrakara ta magũrũkĩ, makĩũrania ũrĩa mangĩka Jesu. Mwathani arogocwo. Ũrambarario andũ magũrũke, ũranenehio andũ magũrũke, ũkũrathimĩrwo ciana andũ magũrũ. Mwathani arogocwo. Biacara yaku ĩgũtherema andũ meke atĩa? Haleluya. Ũgũtwarithia ngari cia goro andũ meke atĩa? Nĩ mũtironire magũrũkĩte? Nĩ maandĩko marahi ti kwenda, tondũ kĩrathimo gĩaku no nginya kĩrĩraraka andũ. Ũkũhonio andũ magũrũ. Mũndũ ũyũ wahonirio andũ makĩrakara nĩ kĩrathimo gĩa kũho. Mũndũ ũyũ wahonirio andũ makĩnege na magĩka atĩa ũngĩ? Makĩnegena ta magũrũkĩ. Andũ arĩa anegeni Ngai aromũteithia. Ndũgakorwo negenaga inegenere rĩa ũgũrũki. Bwana asifiwe sana. Marĩkia ũgũrũki, haleluya, tondũ wa ruo na marakara, ndaimono cia ũgũrũki ikĩmonia na ikĩmoria, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyite Jesu? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkirie mũndũ ũyũ? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnine ũtungata ũyũ? Tũgwĩka atĩa nĩgetha tweheranie mũndũ ũyũ na andũ atige gũcoka kũmahonia? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũrathi ũreka atĩa? No we kĩama nĩ wamũkĩri? We kĩama nĩ wĩkire atĩa? We kĩama nĩ wĩkire atĩa? Makĩũrania ũrĩa mangĩka Jesu. Mwathani arogocwo. Rĩu ũmenye andũ aya nĩ arakaru, arabu nĩ agũrũki. Tondũ ũngĩona Biblia ĩkiuga kũgũrũka andũ aya nĩ magũrũ, kĩrĩa matarĩ nakĩo no digirii cia Mathare, no cia kĩroho mena, tondũ nĩ wĩra wa roho marageria gwĩka atĩa? Tondũ wonaga andũ magũrũkĩte ũguo na kanitha-inĩ nĩ ũgũrũki wa kĩroho. Na ũgũrũki wa kĩroho nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Ngai arohonia andũ arĩa marwarĩte ũgũrũki wa kĩroho, mĩrimũ ĩyo ĩmathire. Bwana asifiwe sana. Jesu aroranga andũ acio akĩrũthĩrĩria mũndũ ũcio akĩmwĩra tambũrũkia guoko gwaku, tambũrũkia guoko gwaku. Guoko gũkũ kuohorwo gatagatĩ-inĩ ka gũrũki, guoko gũkũ kwahonerio gatagatĩ-inĩ ka andũ arakaru, guoko gũkũ kuohorerwo gatagatĩ-inĩ ka andũ mena ũiru, guoko gũkũ gwatambũrũkio gatagatĩ ga kanitha wothe, kĩrĩndĩ gĩothe kĩrore. Jesu akĩmenya meciria ma andũ aya, akĩra mũndũ ũcio rũgama hau ũrĩ, nake akĩrũgama. No amenya ũrĩa andũ aya matariĩ na ũrĩa mahana, akĩmera tambũrũkia guoko gwaku. Rĩrĩa monire guoko nĩ gwatambũrũka, makĩmenya biacara ciao nĩ ciathira, makĩmenya mawĩra mao nĩ mathira, tondũ ngwĩciria nĩ metagia sadaka na nĩ tũteithagia cio, nĩ tũhoyagĩra cio, na nĩ tũthiaga kuona, nĩ tũthiaga kuona kĩ na kĩonje kĩmwe nĩ mũgũkĩona ta rĩu nĩ kĩraheirwo cati nĩ nyina wa ng'ania, nĩ ithe wa ng'ania, nĩ kĩrekĩrirwo tũratũ nĩ ithe wa ng'ania, ũguo mũrehe mĩhothi yacio, mĩhothi yao ĩgĩthirĩra ha, tondũ mũhonokania okire kũhonokia na gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Mwathani arogocwo. Tambũrũkia guoko gwaku kuorĩo ũikarĩte o thĩ. Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo, twanakorwo na wonje wa moko maya, na guoko kuorĩo kũminaga ũthamaki wa Jesu Kristo, nĩkuo Caitani ahutĩtie. Guoko kuorĩo kũrũgamagĩrĩra ũthamaki wa Ngai, tondũ we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Caitani nĩ ahutĩtie ũhonokio witũ, Caitani nĩ ahutĩtie ngoro citũ, Caitani nĩ atharĩkĩire moko maitũ makonja, no twatambũrũkia moko maitũ tũroretie na kũrĩ we Jehova. Tũhonerie moko maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tuohorere moko maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maũndũ maitũ marĩa makũnjĩtwo nĩ ndaimono nĩ twamakũnjũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩ twamakũnjũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. O haha tũrĩ nĩho twaiguĩra mũgambo waku, na tondũ wĩ Ngai tũririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ tũmaroretie na kũrĩ we, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Eheria wonje ũrĩa tuonjete, ũrĩa tuonjetio nĩ Caitani. Eheria wonje wa mathirĩ, eheria wonje wa mĩrimũ, eheria wonje wa mathĩna ma mĩthemba o yothe. Nĩ twatambũrũkia moko maitũ twakwĩra wonje ũyũ nĩ ũtũgiĩte mĩaka mĩingĩ, wonje ũyũ nĩ ũtuohete mĩaka mĩingĩ, wonje ũyũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ kuma ũnyinyi-inĩ witũ nginya ũkũrũ-inĩ witũ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũgambo waku. Nĩ twatambũrũkia wonje witũ na kũrĩ we, nĩ twatambũrũkia wonje witũ na kũrĩ we, twatambũrũkia mĩrimũ itũ na kũrĩ we, twatambũrũkia ũhũthũ witũ na kũrĩ we. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũrathimĩre o haha tũrĩ, tũririkanĩre o haha tũrĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ tha, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi wĩ gĩkeno, maũndũ mothe nĩ maku, wĩgocithie nĩ tondũ witũ. Nĩ kũrĩ matũthekagĩrĩra nĩ wonje witũ, nĩ kũrĩ mehũnagia na wonje witũ, nĩ kũrĩ metongagia na wonje witũ, no nĩ twatũtambũrũkia na kũrĩ we Mwathani, na rĩu hinya na ũhotani waku reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.